Ngai. Theophilus TV ni kigongona kia ũhoro wa ma wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na wĩna thayũ wa Ngai, na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ũthurwo thurĩtwo, na ngakorwo ndĩ thĩiniĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, ngamenya nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo,
na ngehokerwo kigongona giki kia Ngai witũ mũtũra muoyo, na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩna hinya na ũhoti mũingĩ mũno wa kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, na gũkararia mĩhianano yothe na gũkararia ngai ciothe cia Baali. Wĩ karibu sana ũrĩ o harĩa ũrĩ, arĩa tũrĩ nao na arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, o matũra marĩa mothe tũranyitĩkana. Ngai witũ aromũririkana na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Thayũ wa Ngai nĩ mwega na gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩega. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakwambararia mũno Ngai na twakwĩnyihĩria. Nĩ twagũtũgĩria mũno Jesũ witũ mũthamaki wa thamaki. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ njũĩ wĩ Ngai, na wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake, wĩ Ngai ũtahotagwo nĩ mbara, wĩ Ngai mũigua-tha na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Ngai. Ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, nĩwe ũheanĩte. Wĩra ũyũ nĩwe ũũnengeranĩte. Ndeithia na ũhotithie na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũruta wĩra ũyũ, twĩ hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku ayo tũgomithanĩtie rũcinĩ rũrũ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũririkana. Ĩtĩkĩra gũtũrũwĩrĩra na gũtwarana na ithuĩ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki wa thamaki, gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ na ũhotani mũingĩ. Ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru. We nĩwe mũtorania, we nĩwe mũhotani, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai iria iratungatwo tũburi-inĩ ti Ngai. Ngai iria iratungatwo rungu rwa iria ti Ngai. Ngai iria irutagĩrwo magongona Ngai itathiaga, Ngai itaiguaga, Ngai itahihagia ti Ngai. Ona ciakwo ci cia mahiga, ciakwo ci cia mĩtĩ, ona ciakĩtwo ci cia fiber ti Ngai. Jesũ mũnene wa nene, we nĩwe Ngai mũtũra muoyo, na we nĩwe mũigua-tha na mwĩhokeku. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Ndagũtũgĩria mũno we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We Ngai mwĩhokeku, we Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia hinya na ũtugi waku Jehova nĩ itũkinyĩrĩire. Twarana na ithuĩ Mwathani. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ tuonete ũtugi waku. Theria meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha tũhote kwanĩrĩra mũno na kuga we nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuge nĩ ũtoranĩtie thĩ na ũgatorania igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ũtungata wothe ingĩtungata mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. He ũtaũku na ũhe ũgitĩri mũnene. Ũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
Undwirire ni tondu ni uritha. Urwirire athuria na atumia ni tondu ni uritha. Na anake na airitu na ciana. Twiga hariwe rucini ruru rwa muthenya wa umuthi tugikwira wi mwagiriru. Abaniriria na ithuĩ twarana na ithuĩ. Tuhe ciugo njega ciumanĩte na kũrĩwe kũgerera Roho Mũtheru wa Ngai atũrute na atũthomithie, na nĩtũgũkena na nĩtũgwathĩka. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai aikare hamwe na ithuĩ na Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime mũno. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 14. Jeremia 14 twambĩrĩrie oro hau kamũraini ka mbere, no nĩ twahĩtũkĩire ũguo. Rĩu nĩ gũthoma tũgũthoma Jeremia 14 kamũraini ka mbere nigetha tuthiĩ na mbere. No nĩ ngwendaga kwamba tũkorwo na reference ya kamũraini ga kana. Jeremia ĩno 14 kamũraini ga kana rĩ, nigetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 14 wega rĩ, nĩ ngwendaga tũkorwo na reference ya Jeremia 14 verse 4. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ acimbi mĩgũnda nĩ aconoku, onao na makehumba mĩtwe nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri watũkangĩte, nĩ gũkorwo gũtirĩ mbura yurĩte bũrũri ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga kwaria ũhoro wa gũconoka, thoni. Ngwendaga kwaria ũhoro wa riũa rĩrĩa rĩkwaragĩra mũtũrĩre-inĩ waku ũgaconoka. Nĩ kũrĩ riũa rĩaragĩra mũndũ rĩrĩa thoni. Mũgũnda ũyũ waku wa ngoro ĩno yaku nĩ ũconokaga ũngĩarĩrwo nĩ riũa rĩa gũconorithio. Bwana asifiwe sana. Tajira ni hawanathiĩ ũgaconorwo, nĩ hawanathiĩ ũkaingatwo, nĩ hawanathiĩ ũgekwo ũũru. Maandĩko nĩ matwarĩirie magatwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩgetwo nĩ mũndũ handũ rĩ, Bwana asifiwe sana, ndũkanathiĩ gũikarĩra itĩ iria cia harĩa mbere. Ndũkanaikarĩra itĩ iria cia VIP kana cia ageni a gĩtĩo. Maandĩko nĩ matũgirĩtie, no ithuĩ nĩcio twendaga, ithuĩ nĩcio tũteng'agĩrĩra, tondũ atĩ no hoke mũndũ ũngĩ mũtĩĩkanu gũgũkĩra, mũndũ ihinda rĩake rĩa gũconorithio rĩtakinyĩte, ũnene-inĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo kana gĩtĩ-inĩ kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo. Atĩ mwene iruga akuona gũkwĩra, we mwarĩ wa maitũ, mũrũ wa maitũ, ndona ene gĩtĩ gĩkĩ ta makinya, ene itĩ ici rĩ ũrona ciarĩtwo itambaya nĩ makinya ĩ, coka na harĩa thutha ũthiĩ wĩyethere gĩtĩ gĩaku ho. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ arĩa mekũigĩirwo itĩ ici tiwe, we nĩwe wĩrehire haha mbere. Ngai nĩ atũteithie mũno. Kũndũ kũingĩ nĩ twanakora tũgĩconoka, kũndũ kũingĩ nĩ twanakora tũgĩconoka nĩ tondũ wa ithuĩ kwaga gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na kũndũ kũngĩ nĩ twanakora tũgĩconoka
nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matumĩte na thutha, na nĩ tondũ wa mbara iria tũragerera thĩinĩ wacio. Gĩconoko gĩa gwĩtwara mbere kĩu Ngai ndaingagĩrĩra tondũ nĩ gĩa kwaga ũũgĩ na ũmenyo, no gĩconoko gĩa gũconorwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe, Ngai nĩ aingagĩrĩra, na nĩ kĩaingĩrĩire gĩconoko kĩa Mũriũ, akĩmwĩtĩkĩria aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ gĩconoko kĩrĩa ekirwo mũhuro wa riũa, nĩ thoni iria agereirio thĩinĩ wacio mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanekora wĩ hatĩka-inĩ ũgĩconorwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Wanekora wĩ hatĩka-inĩ ũgĩconorwo nĩ tondũ wa ũini na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Wanekora wĩ hatĩka-inĩ ũgĩconorwo nĩ tondũ wa kũhunjia na gũtungata. Wanaconorwo nginya ona nĩ andũ marĩa hakuhĩ nawe mũno. Ĩta Ngai gĩconoko-inĩ kĩu. Mũriũ aconorithirio nĩ kĩgongona. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga Jesu Kristo aconorithirio nĩ athĩnjĩri Ngai. Aconorithirio nĩ arĩa a thiritũ yao, arĩa angĩokire mamũnyite ũgeni, mamũige kanitha-inĩ, mamũtue obacia, mamũtue presbyter, mamũtue bishofu, makĩona mũndũ wa gũka gũthũkia na kũgarũra mawatho mao ma ũndini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanaconorithio nĩ arata aku, wanaconorithio nĩ ciana ciaku, wanaconorithio nĩ andũ arĩa mũwaine mũno, wanaconorithio nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe mũno. Onawe wakira ũguo ũkaigua na andũ acio nĩ manjonora, ciana icio nĩ cianduta nguo, andũ acio nĩ manjonora. Nĩ ndathinĩkanio mũno, nĩ ndekwo maũndũ ma thoni, nĩgetha ũtũranie. Ngai arũthagĩrĩria ngoro. Hĩndĩ ĩno yaku ya gũconorwo, oha rũrĩmĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩno yaku ya kũnyararwo na gwĩkwo maũndũ ma ruo, kirĩrĩria. Ĩtĩkĩra gũkirĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na nĩ ũgũtoria. Na rwarĩ rũgendo rũritũ mũno. Gũtirĩ kũndũ ndatungatire na mathĩna maingĩ ta Ndondora. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ndahoeire kairĩtu gagĩkua karwarĩte meningitis, na andũ moĩ ndakahoera nĩgekũhona. Wĩtĩkio ũcio warĩ igũrũ, tondũ ndahoeire andũ aingĩ na makahona. Rĩu ndakinya thibitarĩ kũrĩa gakomete Kenyatta, ngĩigua thĩinĩ wakwa ndirĩ na breakthrough ya mahoya. No ngĩhoya rĩ, nĩ ndaiguithĩkire nĩ kahoru, no ndiendire kwĩra andũ aya nĩ gakuĩte, tondũ ndakinyire kuo gakuĩte. Sister yake na endagia kĩrabu gĩetagwo Mahuti-inĩ, Kariobangi South, Kariobangi akahau ũguo. Okire na airĩtu arĩa mendagia nao, mahũre pastor ya ũrahoire sister vale yarĩ nditũ nayo. Mũirĩtu ũmwe mendagia kĩrabu nake akĩmũria atĩrĩrĩ, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ ng'ania,
ati tuguka gwika atia uyu ri arahoire mwiritu witu arakua uguo niwe uramuragire hindo noguo ndonire supportetwo ni kanitha kiugo na agikinya ri ni akuite to riboti ya ndagĩtarĩ roiga akuite thaa 6:15. Bwana asifiwe sana. Na ni ndakinyite kuo thaa 7 na dakika 45 itigiti dakika nyinyi muno na rĩu kama rĩu kanitha-inĩ kwa jamaa tukorire kanitha-inĩ makiuganio ime angihoera ati ari angi makahona akarega kuhoera my sister akahona riu ni ndiethite ku giconoko ni kiharagiririo ona gigia gukunina we kiharagiririo gigia gukuorota giguikia irima uthiko. Bwana asifiwe sana. Ni ndonire airitu makinywa thigara hau ku kanitha-inĩ ndionete angi mari atandatu acio mangianyitira alafu mari atungu eru wanyita karwano kau we ifoko iria mahuritwo kau ni wocimenire no tukiona ni depression yanyitire sister yake tona thusu ni alicokirie giuka na akihera muno na akihonoka akijira ni kumakada makire alafu tutietikitie ithui tutietikitie no uhoere mundu wage kuhona ngimera nieti ni hona nagia. Bwana asifiwe sana. Tini ona ndageria kuhonia mundu to ndikihota na ni ihinda rikoragwo Ngai athiriirie ria mundu ucio gukira na namenya bara ya tumia uria injurue ekuruta karatu ka mukanya mbiri gukanya nako. Bwana asifiwe sana. Hejo mwaruaga na iratu cia mikanya no kuinamirira mendagia thamaki hau no wahanyita hau George Kiari. Bwana asifiwe. Thamaki nene muno wendagiria thamaki igana ugu Ngai ni aritha giconoko kiria kihaririirio iguru riaku Ngai ni egukuhotanira. Thie na mbere na gucimba mugunda. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ona ukigeria guconorithirio mugunda-ini ucio ndukae kuogomia icembe ndukae kuogomia meciria maku ndukae gute mwerekera. Mwathani arogocwo. Hindi mwaruaga na iratu cia mikanya niguo ciari fashion uguo ni kuruta na menye tugitwako tuthirite tukainama uguo heka musumari gacomokaga haha uguo we gakutha gako na tareke huthire kiugo giki ndikaniro wamenya bara ya tumia makihura mundurume ni bara ya irimu na ndire na bara ni kwaria turaria ndo Ngai. Bara ya mutumia ya atumia manyitanite makihura mundurume ni bara ya irimu. Bwana asifiwe sana. Ni ta bara ya mukanjo nyititwo ni huka ni wanyita bara iyo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ndugatuconore migunda-ini ino. Ngai ndugatuconore wira-ini uyu. Ndukanae kunjonora wanagiririria thoni nyingi no ihoya riakwa ona rucino ruo muthi ndukanae kunjonora wira-ini waku. Ngai ndakanae guguconora mikire-ini yaku ya maundu no tungata-ini waku
Ngai ndakanae guguconora. Ngai ndakanae guguconora. Hari igongona riothe wanaruta, Ngai ndakanae guguconora. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke uconoke. Wira wothe wanaruta, Ngai ndakanareke uconoke. Ngendo ciothe wanathie, Ngai wakwa mwathani wakwa ndakanareke uconoke. Ciringi wanaruta, Ngai ndakanareke uconoke. Bwana asifiwe sana. Thiĩ na mbere na kũrĩma mũgũnda ũrĩa wagĩrĩire. Ndũkanamake nĩ arĩa marakũbangĩra ũũru. Ndũkanamake nĩ arĩa maracurũria mbica yaku kana rĩtwa rĩaku makarĩandĩka na capital letter, tondũ nĩguo andũ rĩu maraninwo na njĩra hũthũ, makarangĩrĩria rĩtwa rĩaku firstly, mbica yaku makamĩigagĩrĩra moko magĩkũhoyagĩra gũthira. Ndũkanamake nĩ acio marenda ũconoke. Igũrũ rĩtigũconora tondũ nĩrĩo rĩgwĩtĩte. Ndũkanamake nĩ acio mendaga gũgũconora maiyĩte nguo ciaku magagũtarũranga, atĩ nĩwe matarũranga, makandĩka rĩtwa rĩa nĩ wĩra wa tũhũ mararuta. We ndũngĩrogeka na ndũngĩoneka, na ndũngĩonekana na ndũkonekana, na ciana ciaku itikonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ ndikuonekana, ndikuonekana na ndikũnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkanetĩkĩre gũconoka. Nawe ndũkanatigithĩrie kũruta wĩra nĩ gwĩtigĩra thoni. Ndũkanetigĩre kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ mwathani, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkanetigĩre kwanĩrĩra na uge Jesũ nĩ mwathani. Ndũkanaconoke. Thoni nĩ nyingĩ twanageria kũhumbwo na gũtindĩkĩrĩria, tondũ ingĩ ti citũ. Thoni itikoragwo ci ciaku. Thoni itikoragwo ci ciaku. Nĩ Saitani ũcioyaga akenda gũkũhumba, no ti ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thoni nĩ cia ndaimono na icoke na kũrĩa ciumĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thũ ici nengeretwo thoni ciaku ikuĩte na mbakũri, ingĩ igakua na iciko, ingĩ igakua na nguo. Ndũkamake, ndwĩconoka, na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndegũtũconora. Ariũ na arĩ ithe witũ, kĩrĩa tũtegwĩka, tũtigũtigithĩria kũrĩma mũgũnda ũyũ wa Ngai. Tũtigũtigithĩria kũhe andũ ũhoro ũrĩa mwega. Tũtigũtigithĩria kuga Jesũ nĩ mũthamaki na nĩ mũrũ wa Ngai. Tũtigũconoka. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ ahumbaga ciana ciaku thoni ikũrehere. Ndũkae gũconorwo nĩ mwana na ndũkae kũmaka. Ngai arokũgitĩra na Ngai arokũmenyerera. Bwana asifiwe sana. Mwathani acibie na aruti a wĩra waku, acibie mĩgũnda na aruti a wĩra waku nĩ aconoku. Nĩ tondũ wa thoni cia kũrehererio nĩ ndaimono, nĩ tondũ wa thoni cia kũrehererio nĩ Saitani. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Tũtikae gũconoka. Ndũgũconoka ũtungata-inĩ ũrĩa ũratungata. Ndũgũconoka biacara-inĩ ĩrĩa ũraruta. Thũ nĩ cietereire cione ũkĩhinga wĩra ũcio, ndwĩũhinga. Thũ nĩ cietereire cione ũkĩaga kũrĩkia mwaka ũcio, ũkũwambĩrĩria thĩ no wambatie ũrĩkie.
thũ ciĩroreire tondũ Ngai ndegũgũconora. Mwathani arogocwo. Thũ nĩ cietereire ũhumbwo thoni ya gũtahwo indo, mĩgũnda na nyũmba na ngari. Ndũgũtahwo na tũtigũtahwo indo citũ nĩ mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũgũconorwo nĩ thũ, na Saitani endaga gũgũconora rĩrĩa wĩ climax, na ndetigagĩra. Saitani ndetigagĩra, etigĩrĩte o Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No wĩ Saitani ndagwĩtigagĩra. Bwana asifiwe sana. Kotarona akĩgendera mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũgwĩtwo Joshua, arenda kũmũconora hĩndĩ ya gĩathĩ, nĩguo aroka na thoni ciake ahumbĩte, akoiga ũrĩa nĩ arĩ gakuo keho ke magigi gakoragwo nja geke. Saitani ũguo nĩguo atariĩ. Kotarona akĩenda gũconora ũthingu wa Iburahĩmu, gũgaciarwo Ismaili. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anenda gũconora ndungata nyingĩ cia Ngai, to we na to niĩ, no igũrũ rĩgatũhotanĩra. Ngai ndũkareke tũconoke wĩra-inĩ ũyũ, ndũkareke njonoke wĩra-inĩ ũyũ, ndũkareke andũ maconoke wĩra-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Ũtungata-inĩ ũyũ waku Mwathani niĩ ndigũconoka. Ndigũtigithĩria gũcimba mũgũnda, ndigũtigithĩria kũrĩma, ndigũtigithĩria kuga Jesũ nĩ Mwathani na nĩ Mũrũ wa Ngai. Ona korwo andũ aingĩ nĩ magaga kũringĩrwo kĩama, makona ta matarahoya Ngai ũrĩa we, ũcio nĩ roho wa thoni ũkoragwo ũgĩgũcema. Ti kuga tondũ nĩ wehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 na magongona ndũkũingĩra igeranio-inĩ, nĩ ũkũingĩra kĩgeranio-inĩ. No kĩrĩa Ngai ategwĩka ndereka ũconoke. Ngoro yaku yahotana na meciria maku mahotana, nĩ ũgũconfirmwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndũgũconoka mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ndũgũconoka ũtungata-inĩ ũcio Ngai akũhete, ndũgũconoka wĩra-inĩ ũcio Ngai akũhete, ndũgũconoka. Ona andũ mangĩgũthekerera ũkĩruta biacara ĩyo makĩona tarĩ ya ũrimũ, ndũgũconoka thĩinĩ wayo. Ndũgũconoka ũtungata-inĩ ũcio Ngai akwĩhokeire, ndũgũconoka project-inĩ iria ciothe wambĩrĩirie, ndũgũconoka thĩinĩ wacio. Ngai ndũkareke njonoke project-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio, ndũkareke andũ maconoke project-inĩ iria ciothe me thĩinĩ wacio. Ndũkae gũkua ngoro nĩ ũndũ. Mwathani arogocwo. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, twagũthaitha ndũkareke tũconoke wĩra-inĩ waku. Ndũkanareke njonoke ũtungata-inĩ ũyũ Ngai. Ndũkananjagĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, ona ndũkananjagĩra indo cia kũruta wĩra waku, ndũkananjagĩre mbeca cia kũruta wĩra waku, na ndũkanage gũkorwo ho wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Koragwo ho wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkanaconore athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkamaconore ũtungata-inĩ ũyũ Ngai. Ndũkareke andũ aya maconoke o magĩcimbaga mũgũnda, ndũkareke thoni makinyĩrĩre. We mwene thayũ na mwene gĩkeno, Jehova tũhe ũũgĩ wa ngoro, tũhe ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũtikae gũconoka mawĩra-inĩ marĩa mothe tũraruta. Tũtongorie Mwathani na ũmĩrĩrie ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we mwene ũhoti. Nĩ njũĩ marĩtwa maitũ nĩ manĩkĩtwo, nĩ njũĩ marĩtwa maitũ nĩ magwete, nĩ njũĩ marĩtwa maitũ nĩ marangĩrĩirio thĩ, nĩ njũĩ nguo citũ nĩ njie na ikaneanwo, nĩ njũĩ mbica citũ nĩ nduta na igatũratũrwo marima. Na tondũ nĩ wonanĩtie ũndũ ũyũ Ngai, tũtigũconoka ithuĩ. Niĩ ndigũconoka
kirindi giki unengerete gitigoconoka thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andu aya matigoconoka, mwene ũhoti na mwene thayu na mwene ũhotani na mwene riri, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Ngai nĩ twarega twiga tutigoconoka. Handa thayu thiini witũ, handa gĩkeno thiini witũ. Ngai wanatũgirĩrĩria thoni nyingĩ, wanatũhotanĩra gatagatĩ-inĩ ga thoni nyingĩ, wanatũikaria maruo-inĩ maingĩ. Ũguo wĩ Ngai nĩ twakwambararia, nĩ tũĩ nĩ ũhotanagĩra andũ aku. Ngai wananjikaria na wanandũĩrĩra, kũngĩ ndanoimĩra ngarigwo ndoimĩra atĩa, kũngĩ ndanagerera ngoimĩra ngarigwo ngereire kũ. Na tondũ wĩ Ngai na wĩ mwene hinya na wĩ mwene ũhoti, wanagiria maitho makwa maithori, ngoro ĩno yakwa yanatitikanio kamĩaũra, mwĩrĩ ũyũ wakwa wanakana ta mwaki ũkaũhoria, nĩ tondũ wa kũgiria njonoke kiugo-inĩ gĩaku. Ndũkanareke njonoke kiugo-inĩ gĩaku, ndũkanareke athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maconoke kiugo-inĩ gĩaku, ndũkanareke mambagĩrĩrie maũndũ magathatĩra gatagatĩ, matigũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndarega tũtigũconoka, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Jehova tũrũĩrĩre. Na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, nĩ twĩiganĩra hamwe na twarega twiga tũtigũconoka ithuĩ, nĩ twarega thoni cia ndaimono. Na arĩa marenda tũconoke, arĩa moimagarĩtie thoni maciĩkĩrĩte ibeti-inĩ ciao, arĩa moimagarĩtie thoni maciĩkĩrĩte nĩmĩ-inĩ ciao, nĩo megũconoka, ithuĩ tũtigũconoka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, arĩa matũkanjagĩra maũndũ maitũ, arĩa mendaga kuonania nĩ wogi na nĩo mena hinya, arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio ũtungata-inĩ ũyũ, tũtigithũkanie nao, tondũ tũtigũconoka. Na niĩ ndigũconoka kĩgongona-inĩ gĩaku, ndigũconoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, ndigũconoka thoni iria iharĩrĩirio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Jehova ndigũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakanja gĩconoko gĩothe kĩrĩa gĩathĩrĩirio thĩinĩ wakwa, kĩrĩa gĩathĩrĩirio thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ, kĩrĩa gĩathĩrĩirio tungata-inĩ ũyũ, ndigũconoka na gũtirĩ ona ũmwe ũgũconoka. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũtiĩtigithĩria kũrĩma mũgũnda, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ Ngai, no andũ aku matigũconoka. Andũ aya manenda gũconorwo mawĩra-inĩ mao, manenda gũconorwo biacara-inĩ ciao, manokĩrĩrwo mĩciĩ-inĩ yao makĩenda maconorwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ndũkũreka maconoke, ndũkũreka tũconoke Ngai. Thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Andũ aya manambĩrĩria ma-project, twanambĩrĩria project Mwathani cia mĩako na cia kũgũra mĩgũnda, ndũkareke tũconoke project-inĩ ici, tondũ wĩtagwo Ngai. Heana indo moko-inĩ maitũ, heana mbeca, thahabu na betha nĩ ciaku, nĩgetha tũtikae gũconorwo gatagatĩ-inĩ ka mawĩra marĩa tũharĩrĩirie. Tũtikwaga kũrĩma mĩgũnda ĩno, tũtikwaga kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku, tũtigũconoka ithuĩ. Arĩa mendaga tũconoke na arĩa mendaga gũtũconora, Jehova twarĩria mĩgambo ĩno ĩ rĩera-inĩ, tũiga tũtigũconoka na tũtigũconorwo ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri ya andũ aku ĩrĩa ũrenda maigue na manyite, na tondũ ti niĩ ngoragwo ndĩmĩharĩrĩirie nĩwe, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno. Nĩ yarĩria meciria makwa na yarĩria ngoro yakwa, ona yarĩria mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ndamĩarĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩkwĩra tũtigũconoka na ndũkareke tũconoke. Na ithuĩ mũthamaki wa thamaki, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ Ngai, tũtiĩtigithĩria kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru, tũtiĩtigithĩria kuga nĩ ũrĩ ũhoti,
tutietigithiria kuga ni uri hinya, tutietigithiria kuga wi mutheru, ndietigithiria kuhunjia na kwanirira na kuga andu merire thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie, ndietigithiria kuga na kwanirira ni nduite matua mega na marumu ma kwambararia Ngai uyu na gutura ndungatite Ngai uyu. Ndeithia onakorwo ndiikaga wega mutheri na ndigukenagia ni uiragio ngoro ni mawihia na mawaganu makwa, ndukanareke njonoke wira-ini waku. Ngai ni tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri uhoti, ndukanareke athuri maconoke, ndukanareke atumia aya na anake na airitu na ciana nyinyi maconoke wira-ini waku. Ngai turathimire wira wa moko maitu, ndukae gutuconora utonga-ini, ndukae gutuconora indo-ini, ndukae gutuconora utungata-ini, ndukae gutuconora, tondu indo iria guturathima nacio nicio tukunyitirira wira waku nacio, nicio tukuruta wira uyu nacio. Thengiu Mwathani, ndugatuconore biacara-ini, ndugatuconore mawira-ini maria twandikitwo, ndugatuconore urimi-ini ritu, ndugatuconore riumagariro-ini ritu na ihundukiro-ini ritu. Ni thengiu Muthamaki wa thamaki, ndukae guconora andu aya maingiraga namba-ini ici ciakwa cia thimu, aya maingiraga account namba-ini, aya maingiraga paybill namba-ini, ndukae kumaconora. Jehova maingirite kigongona-ini giaku ni tondu wa wira waku kiumbe, ndukae kumaconora. Ngai ndukae guconora atumia aya, Ngai ndukae guconora athuri aya, Ngai ndukae guconora anake aya na airitu na ciana nyinyi, ndukae gutuconora mwene uhoti. Tutiguconoka na tutikurira ringi, twiga moko-ini maku Mwathani, na ni ndakwinyihiria muno Roho Mutheru wa Ngai ni tondu wa ndumiriri ino. Roho wa ugi na roho wa umenyo ni waku, roho wa utauku ni waku. Ugi uria wa ma ni thengiu ni kurekereria kigongona-ini, ni thengiu ni kurekereria meciria-ini maitu, ni thengiu ni gutuhotanira muriithi mwega. We Ngai uyuirwo ni tha na utugi, ni twakwinyihiria muno, ni twakwambararia muno, ni twagutugiria muno. We niwe Ngai uria utekureka tuconoke, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia na twanirira twiga tutiguconoka na twiga amen, amen, amen. Twarikanira twiga tutiguconoka. Ke tuingire thiini wa Jeremia 14 kamuraini ka mbere. Ino niyo ndumiriri ya Jehova iria yakinyiriire Jeremia ikonie kimera kiria kiagite mbura. Bwana asifiwe sana. Juda ni kugwatitwo ni kieha, nao andu aria maikaragia ihingo ciakuo makahua ngoro. Ni guikara maikarite thi mehumbite nguo iri giko, nakio kiriro kia Jerusalemu ni kiambatu na iguru. Anene akuo ni marekagia ngombo ciao igatahe mai, nacio ciakinya ithima-ini ikaga mai, nacio igagicoka na ndigithu ciacio cia gutaha mai iri theri, igagiconoka na ikehumba mitwe. Ningi acimbi migunda ni aconoku onao na makehumba mitwe ni undu wa uria bururi watukangite, ni gukorwo gutiri mbura yurite bururi ucio. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni tumwitikitie na ndekureka umagare ucoke uconokete, ndekureka umagare ucoke utari kindu unyitete na moko maku. Anene ni marekagia ngombo cithi igatahe mai, cigathi igakoraga ithima cia mai ni ciahuire, cikainuka iconokete.
ithima nyingĩ nĩ ihũĩte mahinda marĩa tũrĩ. Andũ othe no maithori na andũ othe no kĩeha. Andũ nĩ mahingũraga mũrango wa biacara magatinda hau mũthenya mũgima matendetie. Tukae kũmaka, Ngai ndekũreka ũconoke. Mũndũ nĩ ahingũraga biacara yake, ũgakora ũrendia mbeca cia tigiti na mbiro ya kũrĩha nyũmba ĩyo ndĩrarĩhĩka wega, no nĩ ĩracoka ĩkarĩhĩka, na mathirĩ marĩa wĩnamo matirarĩhĩka. Tiga kũmaka, Ngai witũ ndekũreka ũconoke. Nĩ kũrĩ ngombo iria Ngai akũhete na iria wandĩkĩte. Ona wacitũma ithiĩ ikahang'e icokaga moko matheri. Ona wamatũma mathiĩ makendie nguo online, ona wamatũma mathiĩ makendie thimũ kũnakũ, macokaga maconokete. No we Ngai ndekũreka ũconoke. Mwathani arogocwo. Ithima cia maĩ nĩ hũu, njũĩ nĩ hũu, no Ngai ndekũreka ũconoke we, ona mahiũ maku Ngai ndereka makue nĩ nyota. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake nĩ gũconorithio na wĩra ũcio ũrutaga. Maica-inĩ maku ndũraconoka, tondũ kũrĩ ũrĩa Ngai witũ akũharĩrĩirie. Hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩarekaga tũingĩre kĩgeranio-inĩ nĩgetha tũtikae kũriganĩrwo nĩ Ngai. Rĩmwe nĩ tũthitũragwo ta ngari iria ithitũragwo ikĩruruma nĩgetha ndũkae kuma kiugo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ Ngai ndekũreka ũconoke mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ kũrĩ metereire kuona ũgĩthira biũ, atĩ rĩu ũcio nĩ aratigire wĩra arakutwo na ndarĩ mũthuri na ndarĩ mũtumia reke tweterere athire. Nĩ mahingũrie maitho mone ũrĩa Ngai endete andũ ake na ũrĩa Ngai endaga gũtĩithia andũ arĩa mamũhoyaga na mana roho. Bwana asifiwe sana. Ndũgũconoka. Wĩra ũcio wambĩrĩirie maitho-inĩ ma andũ ũkũũrĩkia o maitho-inĩ ma andũ. Ũndũ ũcio wambĩrĩirie gwĩka gatagatĩ-inĩ ka andũ ũkũũrĩkia o makĩonagĩra na mũige Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Biacara yaku metagĩrĩra ĩhingwo ndĩhingwo, nĩ kuongerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ wĩhokekete mũndũ na mũrũ wa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndereka ũconoke ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Ngai ndereka ũconoke njĩra-inĩ ona ĩrĩkũ, tondũ nĩ Ngai. Thũ ciĩharĩirie gũgũconorithia, narĩo igũrũ rĩharĩrĩirie gũgũtĩithia. Hamani aharĩrĩirie gũconorithia Moridekai, narĩo igũrũ rĩaharĩrĩirie kwambararithia na gũtĩithia Moridekai. Mũbira nĩ ũgarũrũkanagwo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio mararara magĩthiũrũrũka nduka yaku na nyũmba yaku na makarara magĩikia mahiga igũrũ, ũiguage na nyau nyingĩ mabati-inĩ, marenda gũgũconora. Ndwĩconoka tondũ inainagio nĩ mĩhianano we. Mahoya moru matigũtũkinyĩrĩra, mahoya matũimanĩte na kũrĩ Ngai ithuĩ matigũtũkoria mbara, na tũtigũconoka
to twitikitie Ngai utahotagwo. Bwana asifiwe sana. Ndukana makio ni night runners aria marogagwo tuku magithiruka migunda menjaga na ritwa riaku marioete iguru. Nduri undu gwikwo ni uhoi wa mihianano, nduguconoka. Kwi Ngai matu-ini. Ngombo ciaku itiguconoka, ona cioimagara guthii gutaha mai, ona ciakora githima ni kihuu, Ngai ndereka maconoke. Bwana asifiwe sana. Taririkana Musa agiteithia airetu Jethero kunyuithia mbũri cia ithe maĩ. Ndaconokire. Taririkana Isaac akinyuithirio ndigiri ciake maĩ nĩ Rebeka. Ona ũmũthĩ Rebeka ndaconokire. Ona Isaac ndaconokire. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩegũtũma ũtuĩke mũndũ kũrĩ na thĩ nĩĩkũmenya na andũ anyu nĩmekũmenya na andũ arĩa makũrigicĩirie nĩmekũmenya we wĩ mũndũ wa Ngai wamũrĩtwo nĩ Ngai. Ngai nĩegũgũtĩithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ egũgũtĩithia tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ egũgũtĩithia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Kiriro kiria ririte ni kiambatu na ni gikinyite iguru kuri Ngai. Ni kuri andu marenda goconokio gitahwo ngari iyo kana nyumba iyo yaku kana mugunda ucio waku ukiendio kihurirwo ngengere, no nduguconoka ni undu wa mathiri. Bwana asifiwe sana. Ndwiconoka ona Saitani ahaririria giconoko kihana atia, we nduguconoka. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu mendaga uturio riraga no turio mainamagirira, ndukuinamirira andu ringi. Uthamaki wa kuinamirira andu ni muthiru. Inamirira uthamaki uria wa gutura wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na Ngai aturathimire moko maya tutikae guconoka wira-ini wa utungata. Tutikae guconoka mawira-ini maitu. Tutikae guconoka nyumagarire-ini itu na mihundukire-ini itu. Ngai atuteithie muno. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Tutiguconoka na gutiri hindi Ngai ekureka tuconoke. Tareke tuingire thiini wa kamũra-inĩ ga gatano. Thiini wa Jeremia 14 verse 5. Iti-itherũ ona thwariga iciarĩire werũ-inĩ nĩteaga njaũ yayo nĩ ũndũ wa kwaga nyeki. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga gatandatũ. Ona cio njagĩ ikarũgama ithũngũri-inĩ iria irũng'ũrĩ ikehehaga ta mbwe, nacio ikora maitho nĩ ũndũ wa kwaga nyeki ya kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ici nĩ iconokaga hĩndĩ ya riũa. Nyamũ ici nĩ ciagaga kĩndũ gĩa kũrĩa hĩndĩ ya riũa. Nĩ ciagaga maĩ ma kũnyua hĩndĩ ya ng'aragu. Nĩirũgamaga rũng'ũrĩ-inĩ cing'etheire gĩthima-inĩ kĩrĩa inyuagĩra na twanonona bũrũri-inĩ. No Ngai anareka ciĩtirie nyota igatobora kamũira mbura ĩkura. Onawe nĩ ũgwĩtiria ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo. Nĩ ũgwĩtiria ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ngai nĩekũreka ũhotane.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ona harĩa mawaganu maitũ meyonanĩtie na magatũcirithia rĩ, wĩrutanĩrie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku kĩũmbe, we Jehova. Amu makuhutatĩra maitũ nĩ maingĩ mũno na nĩ tũkwĩhĩtie. Kwaya gũkorwo njũĩ ici cihũaga maĩ nĩ ũndũ wa kũhutatĩra Jehova. Makuhutatĩra maitũ nĩ maingĩ mũno Mwathani. Twanoima njĩra-inĩ ciaku Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona harĩa mawaganu maitũ meyonanĩtie, biũ mawaganu maitũ nĩ meyonanĩtie, Ngai ndũkareke tũconoke. Na magatũcirithia rĩ, wĩrutanĩrie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku kĩũmbe. We Jehova, amu makuhutatĩra maitũ nĩ maingĩ mũno na nĩ tũkwĩhĩtie. Nĩ tũkũhutatagĩra rũcinĩ, nĩ tũkũhutatagĩra ranji. Ririkana tũtũrĩte mehia-inĩ. Maũndũ-inĩ marĩa tũkũhutatagĩra nĩmo maingĩ. Mawathe maitũ nĩ maingĩ gũkĩra maũndũ marĩa twĩkaga mega. No ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani. Ona twakũhutatĩra nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ndũkae gũtũnina nĩ tondũ wa gũkũhutatĩra. Makuhutatĩra marĩa tũkũhutatagĩra nĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngiuga ndũrĩ na mehia nĩ kwĩhenia ũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũkũhutatagĩra Mwathani, tũkaingĩra ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ. Nĩ tũingĩraga ũici-inĩ, nĩ tũingĩraga roho-inĩ wa waganu, nĩ tũingĩraga ũiganĩrĩri-inĩ wa igenyo, nĩ twĩkoraga nĩ tũcumĩkĩire. Ngai nĩ twĩkoraga nĩ twagararire maathani maya maku mothe 10, tũgakũhutatĩra. No Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, tondũ nĩ ũrĩ thayũ, Jehova tũiguagĩre tha, tũrekagĩre Ngai ndagĩka na ithaa, tũiguagĩre tha na ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũtwaranagĩrie mbara ciothe mũrĩithi mwega. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, mũthamaki wa athamaki, we Ngai mũrĩithi mwega, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ti-itherũ nĩ tũkũhutatagĩra na meciria maitũ, nĩ tũkũhutatagĩra na ngoro ici citũ igathugunda maũndũ ma waganu, nĩ tũkũhutatagĩra na mĩĩrĩ ĩno itũ, ti-itherũ na tũgakwĩhia mũno. No tũrĩ andũ aku, tũrekagĩra mawĩhia na mawaganu maitũ Mwathani. Jehova, ndari ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ manakũhutatĩra na njĩra nyingĩ. Jehova, andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ manoima njĩra-inĩ ciaku, ona niĩ ndanoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twanairĩria mawaganu-inĩ, nĩ twanorĩra mawaganu-inĩ. No Ngai ndekera, no tũrekere, tũthambie tũthere. Ti-itherũ kwĩ wĩra ũrutĩkĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno, nĩ tuonete tũgĩcenjia, nĩ tuonete mĩkĩre ya maũndũ, twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, ndakũnenehia mũno we mwene thayũ na mwene riri, we mwene ũhotani, we ũhotanaga thĩ ĩno yothe na ũkahotana matu-inĩ. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Ngai witũ, nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega, rĩithia meciria maitũ,
we mũrĩithi mwega rĩithia ngoro ici citũ, rĩithia ngoro ĩno yakwa Mwathani, rĩithia mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩwe Ngai. Ngai honokia, honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nini, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jehova twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkũinamĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru, na nĩ twatua matua tũiga tũtigũconoka. Ithuĩ tũtigũconorithia wĩra waku Ngai, tũtikwagithia wĩra waku kĩene na gĩtĩo, nĩ tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku Ngai. Twakwambararia mũno na tũiga wĩ mũtheru, twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkae kũrora mahutata marĩa tũkũhutatagĩra, maita marĩa tumaga njĩra-inĩ ciaku ndũkae gũtara. Jehova tũiguĩrĩre tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Sana ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, nĩ ihinda rĩega rĩa kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndua kĩũmbe kĩerũ, honokia. Ũngĩenda rĩ, njiguĩrĩra tha na ũthare gĩkuũ-inĩ kĩa mehia na mawaganu, wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ gũtũkũra na gũtũthura na gũtwamũra na gũtũhonokia. Aya mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Jehova ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha atũrĩa marutĩte na mathomithĩtie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno na me thiri-inĩ mũno, mothamaki wa gũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ arokũrathima ũkiuga ameni, na wĩtĩkie wĩ muohore, na wĩtĩkie nĩ wahonoka na ndũkũigua thĩna kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ mathaithana-inĩ make, gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wake. Ngai atũhe ihinda rĩu tuge nĩ mũtheru, na ithuĩ nĩ twamenya tũtigũconoka, nĩ twamenya tũtiĩconorwo, ona twagerera ruo-inĩ rũtiĩtũnina, tũtiĩharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamwendithĩria mahinda mega mena Ngai, mena ũhotani wa Ngai, mena gĩkeno kĩa Ngai, na ũgĩe na ũtugi wa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa nawe na ĩroikara nawe, ũrogĩa na hinya na ũrogĩa na ũtugi wa Ngai. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Shalom, shalom, shalom.
Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Musiarire mutwike aithe umwe na mutwike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nitha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane
mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake njerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire, mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai, nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake njerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire
agikeno kiria muigeirwo mucii wa matu-ini na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Ngeranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko.